Kuratwika Samuel Thiong'o arashemire nyumba ya shushu wao wa miaka 98 aramukora etoro na aramunyita kiahinya. Umwe wa andu a nyumba yao akihitukira hau araigua mbu na nirio arathire guteithura cuwe mwikuirwo aramuringa na aracoka arora. Ora aracua nginya muciĩ ũngĩ wa itura riu arakora tũirĩtu twĩrĩ twa nyina ũmwe arageria kunyita karia kanene ka miaka 11 no karora gagitiga kau kanini ka miaka 2 thutha karia karacokire kwaga kwa ihinda gatanacoka kuoneka mugunda. Mubuto na thogithi agakaruta iratu na burana akaruta agacitiga handu no haria arekire giko kiu ni hekuoneka ni ngurani haria ararutire nguo. Karari gathukangie ciĩga ciothe cio cieri. Ni karari na thakame na ni karamakite muno tondu na gatiraragia na gatirariraga. Aikari itura ria Kiru Murang'a ni amakune giko kiu tondu mwikuirwo ucio ni anyititwo na agaikio ngono na ihitia ria kunyita ng'ombe kiahinya akioho mwaka wa 2013 agicoka akirekererio mwaka wa 2015. Undu ucio ni umakitie andu a nyumba ya Thiong'o. Mundu strong, mundu uriaga no ari mutu itatu hamwe. Koguo anyitite mutumia tocio ni gwati muno. Ona no kuona mubunjangite mbaru cia guku ciega cio ciari. MCA wa gicigo giki ni acakaite giko kiu na akaruta mukana kwi mundu o wothe ungikorwo na riciria ria unyamu. Na undu ucio reke njuge ni undu moru muno na tutingenda gukaigua hindi ingi ati kwi mwana kana cucu toyo mukuru mundu taremenya ati he mwanake wa munyita kiahinya na mundu ucio na mutimia wake. Undu ucio ni undu moru muno koguo ni ndakumithia undu ucio na njuge thirikari yageire mundu ucio imwere ikinya ihiu muno na ko ni kuoho ona no tuhoe thirikari mundu ucio ohwo guku ndakanacoke ringi. Ciiko cia kunyitana kiahinya Murang'a ni ciongererekete na gikiro kinene gugikuirwo ati watho nduraruta wira na njira igwete. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Muthoni wa Mukiri.